Mageria ma family na andu a itura ria Kanyongo Kabete makoretwo mambite hema uguru-ini rwa rũĩ rwa Gatara thikũ ithano kirumaniririo magiethana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũrũ runĩte thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrĩga kura thikũ nini hetũku. Thutha wa gũkua ngoro na kwaga ũteithio wa athambĩri, aikari maumirire na kũinga barabara nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria kũruta mwĩrĩ ũyũ. Mũturi witũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twamuona rĩngĩ. Rĩu ĩno nĩ thikũ ya gatano kuma rĩrĩa mũturi akuirwo nĩ maĩ, na ũndũ ũrĩa ningĩ ũrakarĩtie andũ nĩ atĩ andũ marĩkia kũrĩrĩra county government ya Kiambu nigetha moke matume at least divers nigetha makorwo kana hihi turore kana no tuhote kuona mwĩrĩ wa mũturi. Andũ acio matikoretwo, county government ndikoretwo gĩtuthikĩrĩria, na nĩkĩo andũ marũrũnganire mũthenya wa ũmũthĩ maiga mbaya, kama ni mbaya ni mbaya. Mĩte nginya gĩcagi tondũ mũturi ndaciarĩirwo gũkũ na nĩ mateithanĩtie na andũ a gũkũ na magacaria mũturi biũ. Ũmũthĩ thutha wa mbu nĩguo tuona divers. Nĩ thutha wa kugĩrĩria thirikari ya kaunti ĩtũmire athambĩri ana arĩa mateithanirie na athambĩri a kwĩrutĩra na mwĩrĩ wa Nathan Mũturi Karanja kuonekana kilomita 2 kuma harĩa oneire mũtino ũcio. Mũturi nĩ my brother, nĩ agĩire mũtino kwĩ mũthenya wa Jumamothi ũtukũ, ituĩka wa gũthererio nĩ rũĩ rũrũ rwa Gatara. Kumania mũthenya ũcio tũrĩte tũmwethaga, no kũringana na wendi wa Ngai nĩ twakĩmuona mũthenya wa ũmũthĩ nduko ya kana. Mũtino ũyũ nĩguo tũmĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ kũhoya gwakĩrwo barabara ya kuma Kabete gũthiĩ Ndumbo-inĩ nĩguo ndaraca ĩrĩa meyakĩire yakwo wega nĩguo kũnina ũgwati kuona ti rĩa mbere andũ magwĩte haha makĩgeria gũkĩra makĩria hĩndĩ ya mbura. Ndaraca itũ nĩ ngunderu na rĩu hĩndĩ ĩrĩa yaura rĩ andũ maĩ mageraga igũrũ, rĩu andũ macaragia andũ a nduthi nĩo mamaringagia haha kuma mũkĩra ũyũ gũthiĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nene andũ a itũra rĩrĩ mathiũrũrũkaga magathiĩ ya Ndongoro, ndaraca yathondeketwo nĩ Waititũ, gavana Waititũ. Na nĩ rũĩ rũrũ ruothe rwĩ rwa Gatara, no haha nĩho hakoragwo na black spot thĩinĩ wa ndaraca iria ciothe ci thĩinĩ wa Gatara, nĩ tondũ maĩ marĩa Western bypass rĩrĩa Mũcaina athondekaga bara mothe amekĩrire thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Gatara, na kwoguo maĩ macio mothe rĩrĩa moka hakoragwo na mũiyũro mũnene mũno. Mwĩrĩ ũyũ nĩ woetwo no gatoro nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu, bamĩrĩ makĩhoya gũteithĩrĩrio nĩguo makahurũkie mwendwa wao kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kanyongo Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.